Karibu sana Agnes. Ndacokia ngatho. Muthikiriria. Nindakugeithia muno muthikiriria. Microphone kau. Nindakugeithia muno muthikiriria wa Kigoco FM. Hamaritwa makwa njitagwo maritwa maria me kibandi-ini itagwo Agnes Jerry Muturi. Na no ni maritwa makwa ma wini maria njuikaine namo ni Agi Angelic. Yes. Ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na makiria maundu mothe ndi muhonoku na ndi mwitigiri Ngai na ndi muhunjia wa maundu maria mega kana wa gospel ya Kristo. Okay. To kuhunjia. Ni kuhunjia gospel ya Kristo. Thank you so much. Riu Agnes na ndakena ni kuigwa wi muini ndiroe wi muini. Ndi muini. Agnes reke tumenye konyiriko. Gwitu kuria ndaciarirwo kundu kuria gwitagwo Muranga kwa Mwangi wa Iria kundu gwitagwo Kigumo Githima na niciarwo ni naciaria kwa James Muturi Muiruri na Catherine wa Ngari Muturi no ni twacokire tugithama tugithie kundu gwitagwo Subukia kwina kundu gwitagwo kwa Munyaige Dam tutware na ihenya uria wathomire. Okay, ndathomire cukuru wa muthingi wa Githima primary ngithie ku secondary ngiamba gukinya hau. Wakinya hau wathie na kuriu maisha ndui no nginya uthie ugethio boco. Ndakinya hau ndokire Nairobi nikuo ndokire kumatha boco. Na ndoka Nairobi riu ndokire itanarikia cukuru ni ndambiriirie wini koguo riu ndoka Nairobi ndokire ngithie na mbere na wini. Ngithie na mbere na wini. Wini-ini nikuo woka kugira mundu. Ndi wini-ini nikuo ndoka kugira mundu. Wa muruta wini-ini kana no? Asa ti muini. Okay. Aya riu ni wakingirira wini na gwagituika watanira ni gukinya handu ugia family. Riu ciria haha family niho hena uhoro mothe. Undarona testimony yaku muno irahutia muci na ciana. Yes, tereke tubiriri haria testimony yaku ya mbiriri. Tumenyera tugucilinki ciri. Testimony ira ndenda kuheana uhoro wayo ni uhoro wigie kana gakwa ga second born gaciaritwo 1996. Na itanamba kuheana uhoro wako ri ndahika uguo ndi muritu nako ri ni hahapenire undu nyumbera ndakorete muthuri wakwa gikara ni twathamire tugithie nyumba ingi na nyumba iyo twathamira ri muthenya wetatu kuma twathamira kuo ri ndiragire na kiroto kiari very strange na kiroto kiu ndarota atiriri uriri-ini wakwa uyu tukomete na muthuri wakwa ri rufau-ini rwaguo hari na wari rufau rwari na shells ngionire nguku ikinyite kiria kiu ikinyite rufau ru rwari na yari na tucui tuingi muno tutatarikaga na rira ndarota uguo rira ona ndinakorwo ndiakomete ta ndagika 10 kuma ndacunga wira mundu anyitagwo ni gatoro na ndiakoretwo ndacunga muno ndagika 10 tanathire niguo ndona nguku ina tucui tuingi tucui tuka twambiriria riu guka haria ngomete twambiriria kuharuranga twambiriria tari kuhura turahura nake nyina riri onire yani nyina wa tucui riri onire uria katori ni ndiratuingata ngatuhurani uguo tuingatai rira nyina onire ni ndiraingata tucui ri nake agiuka na maraka maingi muno kiambiriria kuhura na mathagu kuharuranga ni kiroto riu kuharuranga ngiuga mbu muno ni ndireciria no kiroto kirathi na mbere no ni ndaugire mbu muno tondu ndari muharurange muno no ngirora guku ni nduragia hara imwe guku na guku ngingo-ini somehow kwi kundu nduragia hara no tari tubatata tari tubarara but ni kuria riu scars riu iria ciatigarire thutha wa hindi iyo no riu ni ndiracia ndiro kiroto-ini but once riu ndaugire mbu muno ri muthuri wakwa agiukira akinjuria atirira aya niki korarota kiroto kiuru atia ngimura ndrona nguku ino irahura na tucui twayo aya akinjuria aika kwanyu murotaga iroto njuru atia ngimwira giki ti kiroto ndrona riu akiro niguo arorire akiona no thakame ndiraura kuria guothe ndaharurangitwo ni nguku iyo na tucui ri no thakame ndauraga guku thiu ngingo-ini muno ngingo-ini na kiria-ini na guku moko. Haya riu hau niho maundu mambiriirie maundu mari maritu itamenyaga riu kiroto kiu ni kianisikiire muno to tene mbere yo ndiumite ndotete kiroto urarota na ni undu urekika live so ngikara scared muno
nä ndagä thiä na ndagä mwana no nä ndagä mwana å cio na mathä na maingä må no o tå gä tiganaga tondå nä kwarä na iå ndå nyingä må no cia tå giaga okona nä tå tiganire no nä ndagä thiä å guo nä getha to cut the long story short ndathire å guo na ngä kä gä a mwana nä getha rä u ngå rehe harä a testimony ä rä harä a nyitä ire mwaki so nä ndoka na ndakä gä a mwana ndagä a kaboy na ndagä a mwana rä ndagä a na mathä na maingä må no mwana atanoka gå kinya mä eri 3 rä nä ndamå komagia nä gwakinyaga mathaa ma hwainä 6 kä rå gamo guo ya hwainä kwambia kå ingä ra nduma mwana å rä a kambia kä rä ro gä tarathira kä rå ro kä nene må no na kä rä ro arä raga tarä må ndå kä ndå ararå a nakä o kana yani gani å karigwo nä kä rä ro kä a må themba å rä kå ndarakirä ka ndå ngä må he nyondo akire ndå ngä må he irio ndå ngä rä kä ndå ngä må he akire kå ngä hapenia rä ngä gå korwo kwä na må ndå wä å cerete hwainä nä agå kä ndeithie kå inainia mwana å cio no nä gwagäthukane gå gä thiä at this moment kana hinda rä rä ndageragä ra maya rä må thuri wakwa akoragwo wä ra handå kä rabu-inä manager koguo most of the times akoragwo wä ra å tukå so rä u hwainä niä ndä wika na kä å ndå kä u akarä ra må no må no må no tå gathiä å guo gakinya nginya thaa 9 cia å tukå o mwana akä rä raga nginya kå ndå neighbors nä mokagä ra gå ka kå njå ria nä kä mwana arä rire å guo angä nä mekå ndeithia kå inainia mwana gå thaitha mwana no akarema må ndå akanoga agathiä toro nä ngagä tigwo na må rigo wakwa no harä a irä rå gamä ra thaa 9 cia å tukå rä u no menye nä kwambä rä ria 6 ya hwainä rä u nä thaa 9 gå gä kä a ciarå gamä ra thaa 9 mwana ona gå koma akomaga akomaga na agakoma toro må nene må no ngakä må komia ndamå komia rä na nä rä u kamå iria ndä gä kome rä ngakä amba kå hoya no rä rä ndarä kie kå hoya rä kamå iria rä u niä ndä kä igä rä ire o rä rä ngome rä broti ä rä a twaikaraga rä ciarä broti ndå kä onaga rä u torä a broti ikoragwo ciakä two inyitanä te gatagatä harä na gacira kanini må no karä a kayå kagayå kanä tie broti icio cierä no ene broti cierä rä nä mekä rä te mabati tondå nä twanåtite nä kå rä andå mageragä ra hau magatrespassera hau na nä matå disturbaga rä ngä makoraga ici icio rä ngä makaruta indo iria ciakuä na ndirica so magekä ra mabati koguo nä ndaiguaga mabati marä a makinywo må ndå akinya tarä kå rå ga karå ga wa mbere karå ga wa kerä akarå ga wa gatatå na ngakigua makinya å rä a maroka makinya ndirica-inä yakwa rä nä agå thagå thagå maita matatå rä u hä ndä ä nä thaa cigana thaa 9 cia å tukå rä rä mwana ahorera na akoma ndirica yagå thagå thagå maita matatå yagå thagå thwo rä gäkä ka kä å ndå gä strange kä å ndå ta magic tondå you can imagine ndirica icio cia tene å rä a ciakagwo ciakagä rwo nginya waya na ciina cuma no andå acio tondå makorwo marä atatå rä nä mahotaga kå ingä rä ra ndirica-inä kaingä ra wa mbere agoka kaingä ra wa kerä na makoragwo na ithandå kå rä rä a tå thikaga maitina rä o ithandå kå rä u rä akoragwo rä rangi wä hondi andå magitaga mahogami wana ta maruni å guo somehow no ndä na gä tambaya kä erå thä inä o ta å rä a mathandå kå mathondekagwo rä u å raria å horo wa kä ndå live ti kä roto ndä raria å horo wa kä ndå live ya å ti kä roto na ti kä oneki so rä u moka makanjoya ndamona nä ndambaga kuga mbu må no ngauga mbu må no ngakaya må no ngarä ra må no na nä mani enjoyaga makanjä uga mbu biå na gå tirä må ndå å ngä kå igua ĩtana biå na gå tirä må ndå å ngä kå igua tondå kwaca må thenya wa mbere rä a ndamonire nä ndamakire må no tondå ndindona kä å ndå ndonaga tarä thinema ndä rona ngä ndona kä å ndå ta kä u nä ndamakire må no na ngiuga mbu må no na ngä kaya må no no mwana wakwa hae toro akomete biå na nona gå thumbå rä te mathaa mau mothe no rä u manjoyanagä ra makanjä kä ithandå kå rä u aca I'm sorry matiokaga na ithandå kå hä ndä ä yo mokaga na kanyamå kahana ga stretcher na nä ko manjoyaga makanjigä rä ra tå kombå kä ra rä era-inä tombå kagä ra rä era-inä yani å rä a wonaga ndege yå mbå kaga no tombå kaga nguä two na ga stretcher kahana karä a gakuaga andå thibitarä tå kombå ka tå gathiä tå gakinya kå ndå må gå nda
mugunda wakorwo na marigo maingĩ mũno twakinya ku mugunda ni kuo ndathia ngakora ithanduku ri mugunda I'm sorry about that ithanduku ri mugunda ritiokaga nyumba ndambukaga na ndakuwa na ga stretch atakaria kanyitagira onaga ndagitari rigi after accidents manyitanire mundu na kanyamo kau ritwambukagira nao riera-ini tukagithii kundu na nitwathiaga thabari ndaihu muno nao tugathii ngakora kundu kwina mugunda munene muno uhanditwo marigo yani nimo makome maingĩ no ni mugunda wa kawaida wina indo ciothe but marigo nimo makome maingĩ na ruga tagatika mugunda ucio ri na ti kundu gwakoragwo gwi gwake ti kundu gwako ndionaga nyumba kuu around ndakoraga ni kwenja irima na ithanduku riu rigitwo kando ya irima riri na riu nirio riakoragwo rina rangi wa mahogany na kiria mahogany something na thiine ho ni ria white na gitambaya kia white makanjikia ithanduku riu magacoka makaharurukia ithanduku riria no ritire hinge matiahingaga makariharurukia ritari rihinge wona ndakinya haria thiri niguo megucoka mambiririe riu kuria twakinya mugunda ndacoka ngakora andu angi atatu na uria umwe riu niguo niwe ndonaga niwe munene wao aya angi makoragwo mehumbite mari in black makirite ona ndiumaga ndimonete uthio makorwo mehumbite uthio toria wonaga ma monks mehumbaga na nginya thi kirobu kiraihu muno but uyu akoragwo na gikuo kia dark maroon kihana tagiciboni or something like but ni kia maroon na ni akoragwo na kibuku giakoragwo gikinene muno gitungu muno na riu rira marikia kuginya kuria thiri niguo ahinguraga kibuku kiu na makambiriria kwaria tari mithore wonaga andu magikamithamaga no rugo ria maragia nao ni ndiahota ku understand yamenya ni ruga iriku mareka nayo riu ndirio kuria thini ni ndakinya kuria thiri riu ni ndamakaga muno ngahoya muno no ona ingia ndageria kwaria thauti ndeumaga but ni ndahoyaga muno ndigithaitha Ngai muno ndio kuria irima-ini no tondu ndiramenya uria guguthie na mbere ndio muthuri akoragwo ari wira utuku akoragwo wira utuku no ndore na undu uria wakoragwo we wa kumakania ni atirire muthenya uria muthuri wakwa atari wira utuku matioka yani atari wira utuku matiokaga no mokaga muthenya meguka muthenya mamenya ni arainuka hwaini yes mamenya ni arainuka hwaini meguka muthenya na moka muthenya gwakinya githaa kiria mokaga tondu mokaga thaa 9 cia muthenya makinya githaa kiu mokaga ona ingiakorwo nyuma na tucuguri nja gwikaga to ringi mundu ni akiugaga wanure nguo kwanikite nja gutiga cuguri icio ciothe na no nginya githaa kiu kiri ngora ndi nyumba na undu magioka magukora nyumba mekungora nyumba haya magagioka na at the same time ona korwo andu maihurite nja gutire mundu wanyonaga ti mundu wonaga uria ndigio mekuona wathie kana waikuga guti mundu wonaga no ti mundu amenyaga uria kurathi na mbere tondu ni ndarutagwo na ngamatigo hau na riu kwi muthenya ni ndahotaga kuona kuria guothe turagerera ngona ni mekumenya no wathie gutire mundu wamenyaga riu kira kirituma macoke kumenya ni ndathie mari menya kuhitukira mwana kurira tondu after ndathie mwana ni arikinya handu ringi ni anjage akambia kurira riu mwana arira muno niguo riu neighbors mokaga kurora niki mwana ariririe uguo na ndire kuo tondu riria na ndiramuoya tondu riria ndikuo ni maigua ni hingurire murango ndiramuinainia kouja broti so riu maigua ni aririre muno mathaa maingi na ndiramuoya ni mokaga kugutha kuria kai karikie mwana ariririe uguo no matiramenya nie ndire kuo no kai murango ni muhingi ni muroke na thiini cause I remember kwi hindi mwe ndakorire mutumia umwe anyitete kihiga akienda kugutha tondu mwari murango wa bao akienda kugutha murango atue maingire marore kari gugikwira ngikwirie nyumba kaniki tondu mwana ni aririre mathaa maingi so kiria riu gukinyite haria twi magika mahana tari mitha mareka matanarikia gwika mithe yo nigetha uria andu makiuga moe tiri magikia tiri hindi uririkane ayangi othe o mundu ari na giciko giake koguo ni marikia gwika mitha mathike riu manyitete giciko na ni ndona riu ni makinya handu ni mundu ni aruma tiri nigetha manjikirie niguo ndonaga andu angi nao mauma from nowhere ni njugaga ni araika tondu obviously ni andu moka ku ni rescue
makauma maga from nowhere na omena robes cia white na ndiahotaga nginya kumona uthio mokaga makinya haria gukagia na bara nene muno ya rwagwo ihinda iraihu muno ihinda iraihu muno tondu tukotiakorwo ge kaundu kahuthu makarwa bara nene muno o nginya riria kuritigirira andu ayothe ni makoma thi aya mekujoya tabo nyitiririo hau muthikiririe wambe wikirire koma hau twambe tuigue ndumiriri igiri ithatu cia kiwonjoria tucokereri thakire atari kura unyitiririo hau ndukae gwikira ondu gekire pose biu tondu turacokererio riu nyambe ndihe mbiru cigana na haha tugukinyitie ni hagia na andu angi moka na marua bara nene muno nao mehumbaga mako mehumbite nguo njeru na marua bara nene muno nao na riria matigirira ni mamahota othe makoma thi na waya nao mokaga na kanyamu kao no makanjigirira tukombukira riera-ini o ringi tugacoka o nginya nyumba riu gikinya nyumba ringi ni kwambiritie guthereruka mwana ni akomire kana mutigana asa riu mwana akomire ngarire acokire iguru mukaigua ndire withi ni ambia kurira na ni ndauka ngakora mwana aririte muno ni aririte fiu na gwakia rucini ri tondu ni ndokaga ndacokagia iyo nyumba o kiundu riu andu matanamenya uria gwathie na mbere na rindagia na ciuria nyingi rimwe ringi ni gukora andu kuunja ni magwetereire marigirwo ni atia guthire no matikumenya ngicoka tondu ndacoka kiundu mataramenya magire mwiri waku ikani spirit ithire ka omoe ndio nyumba ni gukoma ngomaga toro munene muno moe ndio nyumba ni gukoma ngomaga toro munene muno na niho wakinyita handu makauga ginya no matue murango maingire Ono kihingite na thiini ndoto ni muhinge na thiini koguo riu omoe ni gukoma ngomaga toro munene muno undu itaraigua nginya mwana akirira matiamenyaga uria kurathie na mbere and I never disclosed tondu hindi ndageretie ku disclose uhoro ucio kwira mutumia ungiri ni ajambirie muno akiaria muno akiuga gwitu turi devil worshippers uguo na akiuga ni maundu ni nyingirite thiini wa devil worship rikoguo nikio ndiragerera maundu mariku so I decide gukira ngiuga ndigucoka kwira mundu gukira na thina wakwa na ni tondu riu nake muthuri wakwa ndageria kuhuta tu maundu tu akanjira ni gwitu gukona maundu ri so I decided to keep quiet uguo muthuri nduna muhe horo gitau ndikumuhe gitau no ndamuhutahutiria tu maundu turia ndiragerera ri ngona ni arahurua muno na horo cio na o riria ndambire kwaca ndarota kiroto kiria ndarota ni agire na ciuria nyingi akinjuria ciuria nyingi muno kinjuria gakwanyu guthiaga atia kaikiki na ngiigua riu ndi mundu mutukanire muno na niguka handu riu twambirie kuhitanagia muno akanjira ni maundu makwanyu kiki tondu nake nda understandaga niki kirathie na mbere so ndagicoka ningoka ngakioya ngagithaitha mwana wakwa no ni ndariraga muno ndacoka ngarira muno ngoria Ngai riu mwathani niki giki githia na mbere ndirarira ngithaithaga mwana niki githia na mbere na muturira wakwa mwathani na rikorwo wamenyithia kari hitia ririko mwathani ngikorwo ndana kuhitiria riratuma ngerere ruo ruru ruothe ndi ni rathi kanitha ndari muthii wa kanitha ndari muhonoku and ndari muhoi muno ona ni njiraga Ngai umuthi no nyende uhe witikio uria tari ndari naguo gitirifu kiu ndageragira maundu mau tondu ndari na faith yari nene muno na ni njuge gwitikia Ngai na kwihoka Ngai yani kwihoka Ngai na kuhoya ni gutumaga ni gwika maundu manene ni tondu na rirorona ta Ngai agukiriire rirona kigerera undu muritu muno kona ta Ngai agukiriire Ngai ndakoragwo agukiriire akoragwo ari hakuhi nawe muno no ni arekaga ugerere ruo ruria uragerera nigetha rucio akautua wiragie andu wiragie andu ni Ngai anjikiire ABCD ndagereire ona na Ngai akihonokia na akindua uhana umuthi riu kuma hau riu kiundu kiu ni giathire na mbere kahinda ka mieri 3 gitegutigithia wona kia gwikika utukurira muthuri ekuo gigekika muthenya gigithii ugo continuous na gikinya handu nginya ni ndahinjite muno na ngithinika muno hinda riri muthikiriria wakwa ndiragerera ruo-ini ruru ndakoretwo ndi rejected nginya ni andu aitu gutire mundu ngianjariirie nobody wanted to know ndiragerera atia kana ndirathie atia gutire mundu akoragwo na wira wakwa tugakorwo tuhitanitie na aciari matirenda nginya kunyona so ni ndageragira marugo maya mothe ndihana ta ndi wika nake muthuri akahana ni engineer hugukira so ndi turaikara nake but tukara muturira wa bara tha ciothe koguo riu ni ndakoragwo ni wika ndi wika ni ndiragerera maundu-ini maya mothe
So ohidare odo gethi na mbere ta hidare mieri 3 magukuwa mieri 3 yes andu ani ugwiciriria nia kana matia ni kucoka kumenya nia ya baadaye ndacokire okay ndikimoi tondu ri nona ni ati andu akawaida tondu ni andu matangionwo ni mundu tondu no igua taru muthenya manjoyaga na iguru ngoyo na iguru broth gatiga andu no atumia no avivi mararia kuunja ringi no vituko ciao mareka riu onaga atumia mathaa ma afternoon mako makiria storage no ndrona activities cia muthenya ora irathie na mbere ora ngari irathie tondu no ni ndathie na ndathie ngiugaga mbu gitanaga na gutire mundu ngijigwa koguo riu ukamboka understand atiriri niki undu gitari gia kawaida na ni andu matari a kawaida matangionwo ni maitho ma mundu ngitiga nie mwene ndiragerera undu ini ucio then after kido 3 months na thiko guo iguru ri ni kwa happenire brotio twaikaraga hari mutumia wari murata wakwa waikaraga iguru wakwa nyumba yari ni ndari ground floor na kikaraga first floor na mutumia ucio nake tukiaragio guo ni tondu ni ageragira tu maundu turitwo nake tani but not like mine na thini wa brotio twakorwo turi andu atumia atatu aria moikaini mahuragwo ni athuri ao muno moikaini athuri ao mamahuraga muno ndi umwe wao koguo riu maiguru mari atumia ciguru mari mangiguire gukiugwo mbuthiri ni mamenyaga ni gwakwa manjitaga wakari ni mamenyaga ni kwa wakari kuraro so ni magitengeringire matengeraga guka mangiguire ni guthire muno ni matengeraga guka ringi kugutha murango nigetha makindeithure so mutumia ucio ri ni twakoretwo tugicia tu maundu guo na muthenya umwe akinjita afternoon imwe kuri ona Saturday akinjita mathaa ma kindu thaa 8 uguo akinjita endo gutikinyete githaa kiria akinjita ri akinjira he kindu ndirenda wone akinyonia mbica yakoragwo ruthingo-ini hake yari ya muthuri wake na mbica yo ri kiria gwakinyaga andu kambia guthiururuko kindu gia thiururuka gugutanyuka uguo akinjira atiri ngwendaga uke wone nyone kana nini ni nditonaga wega kana ni kurota ndotaga ngimwira akinjuria urona ngimwira ni ndirona kindu ngindo ni yambire ndagega ngimwira ni ndirona kindu kirathiururuka ta nyoka akinjira nikio ngwendaga wone tondu ndingita mundu ungi riu niyo ithuire tuigaga thiri nake tondu wa maundu maria twageragira tondu ndingita mundu ungi ni kunjambia so riu hau niho twamenyanire ngiambia kumwira tumaundu turia ndiragerera uguo nake akanjiraga no one day ni kuri muthenya after lunch tuihurukite na mwana wakwa ri ni ndaiguire murango wa guthaguthwo riu ni muthenya na ngiamba ngimaka muno ngituika nda muno ngiuria ngirora tha ngiuria ya ko muthi moka tene ate so rira ndara kiria riu mecia makwa manjirire no andu acio but rira ndahingurire murango ri niguo ndakorire ni mutumia ucio my friend na mutumia ungi mukurino na ngimahingurira murango na makiingira maingira mutumia uyu kiria ngeithite anjitite kwacio okire anjitite ritwa ria mwana uyu wakwa uyu second born agiuka anjitite ritwa riake na akinjira nie ndera mutumia uyu your friend andehe gwaku tondu ni ngukite ngutumitwo ni Ngai njuke ndimuhoere no Ngai anjira ni uragerera ABCD akinjira maundu maria mothe ndageragira maundu mari deep muno na ndierite mutumia uyu na after gucia nake gwa kahinda ri ni ona no kurira ndariraga tondu ndakora na ruo ruingi muno ni ndageragira maruo maingi muno so riu ni ona akinjira no kurira ndirarira akinjira maundu mani megukinya mwico muthi na tukihoya nake na mahinda maria twahoire nake kuma to my surprise kuma hwaini ucio kiundu kiu gitia kikire ringi gigithira na giathirire uguo ta kuhinga na kuhinguria maitho na ni mutumia ucio ndigikwira etagwo atia ndigikwira umite ku ndia na mwana ringi uyu nake gwake bicera thiuruka onake uyu gwake ni gwa iundu cio ni ciathirire ciarehetwo ni kicia gwake riu okay according to uria riu anjiraga muthuri wake ari Rastafarian and then ni mundu weingiritie maundu-ini ma witchcraft muno so na ari second wife so riu kwari na maundu maingi muno mathia na mbere tondu riu muthuri wake mena mutumia wa mbere first wife mari Rastafarians na mari akuma coast so riu
rigo na gata maundu maumaga nako mako marutite na kuria riu wende getha witikie ni wehera biu uigana wathiaga kanitha hindi na maundu ma mothe marekeka wahoya Ngai ndangĩekumbũrĩire kana ndakumbũragĩra kana gũtirĩ ũndũ waria na mũhunjia wakwa kwĩraga atĩa takotinda tukimugwetagia riu ri ni ndathite kundu kuingi muno tondu ria ndoni ri muhunjia uria ugandungataga hindi yo ndari undu arandeithia ri riu ni ndapire oku murata wakwa njira kuri na ndungata fulani irahoyanira ngathie na mwana wakwa ndikanaga ta kumwe twarokaga kwara raini tene muno tuka make sure by 6 tweko twarite raini ni na mwana wakwa nigetha tukihoerwo but nothing changed na gutire mundu ahota kumenya maundu mamumaga nako na kundu kuingi ona ni ndathia ngaingatwo kundu kuingi ndathi kwa mahoya makanyingata makanjira we ngoma iria wina cio ni nyingi muno ni ndiotana nacio mundu akanyingata kundu kungi ndathie tari ta kundu kungi ndathire ngithii gukiambiriria nyumba yake kiambiria gwikio mahiga kuhurwo na mahiga ngaija no igwa ngoma ciaku ni tondu ndikwenda mbara ni we uma na ndukanacoke ku na ndukanacoke guku what confirmation nikiria tumire ati umuthi uge ni wiguaga ni wehereirwo ni maundu macio kana ni mathire pio kiundu kiu ri njuga ni kieherie tondu apart from him mutumia uria guka gukuhoera nigetha umuthi ati confess ni njigua ni kianjehereire na gitigacoka na gitingijokera ni tondu wa mbere ni ati kiundu kiu ndionaga kiundu kiu hindi ingi na kando na kiundu kiu to kuri maundu maingi muno ragicokire ngigerera thutha-ini tondu kiundu giki kiehera kiaya but riu gacoka kiehera kuri ni tondu na nini ndagiragwo giacoka gioka kuri mwana waku mwana uyu wariraga no wacokire kumenya gitumi kire gitumaga arire agakira kithaa kenda riu ri ni ndeci according to my knowledge ndeciririe atiriri akiraga nigetha aya mahote gwika activities ciao mamukiragia tondu nona akiraga immediately ya guthatha kenda no gukirakiraga nao makaingira koguo ni no matumaga akire nigetha mahote gwika activities ciao ngithie tondu acokaga kurira ndeciragia riu acokaga kurira rita thutha wa guikara ringi nikithakira ringi ongaga kana kiakaigwa mami wao ndakiri hakuhi moka kwi mwana ati riu ri mwana ni ndathire na mbere uguo nake okumurera na gakinya mwaka umwe na kindu uria kana kambagiria gutangatanga ri ni maumaga nja ringi ni ndikangiriu ka first born kairitu gaka ni ga second born rari horo wako na marinja magithaka ri ringi me handu nja magithaka mariri mwana akaga akoyo na matinamenya ni wa muoya ona matinamenya agithii matiko muona no mathi tukagira mwana ndariho mwana ni athii mahakiambia kumwetha na ciana iria ingi makamwetha na ndio maguikarite handu thi magithaka makamwetha riu kaire tu gakwa gatengerete gakanjira mamu mtoto wetu amepotea kakiriraga riu tugagikiruta wira na atumia broti iria ciriganitie kugayana wethie mwena uyu nyuthi mwena uyu tonekane tukumwona na twamwethaga tukamwetha ringi ni angiakorirwo ni ona thaa 4 cia muthenya no tukumwetha nginya ona gukinya thaa 9 mutari muramwona ni mukumwona tutikumwona ithui but gwakinya githaa giake gia guka ri gia kwapia ri ni rira torora muno twamwaga ri ni tondu I am one person who believes in prayers na witikio muno ati gutiri undu Ngai atangihota gwika ona hindi yo ndageragira mau ndari na witikio ati muno gutiri undu Ngai atangika so ni ndatigaga atumia kana andu riu aria airia na ni kaundu kamenyekanite tondu kai ningi mwai yorire etagwo mwai kai ningi mwai yorire riu uguo niguo kweragwo akwa kiigwika ni yorire gukagaya andu makagayana to atumia theri andu mithemba yothe ciana kumwetha so riu ni ndatigaga andu makimwetha ngoka ngathie nyingirite nyumba ngehingira ngaturia maru ngathaitha Ngai ngaririra Ngai muno ngamwira Mwathani njokeria mwana wakwa na rira ndiriukira maru-ini nduke ni kuma nja riu guthie nja kurora kana gukiri mundu wa muona tutikaraga ihinda gikanyingi haria tuikaraga hari handu kianda-ini uguo na hari bara yumite bara main ya rami nguikuruka ndio tuikaraga Githurai kia 44 nguikuruka riu njira ikuruka gathi nginya Githurai kia 45 tumaga riu turugamite andu ni marigirwo andu ni matunganirio othe guti mundu uramwona twaripotaga nginya gwa cibu
kigithura 45 na gwacibo kuria akoragwo ringi kuria ugithie na Kahawa West twaripotaga kuu na gutire mundu waumaga yani tukaripot na gutire handu mundu uma ni amenyete mwana ucio athire ko so riu ni riria turugamite hau uguo tukiurania riu uria guguthie na mbere ri ni tuonaga twamuonaga aumite ona kuria rwongo riu bara-ini mine ikurukite ukite ari wika agoka Kiri na miaka igana kari gatiakinyitie miaka 2 tondu nginya guthie yani ni athire tene muno but ndakinyitie miaka 2 riu mugukona gukite gokaga maguru gegoika gokite maguru mwana ononeka ni munogu muno na agiuka agigukuhiriria ndangikuhiririka ni uria aranunga anungaga yani akoragwo ena gikota gia sewage kumia mutwe wake nginya maguru make ni mundu ta mundu guikitio handu kirima-ini gia sewage kana mundu guikitio handu agaitikagirwo ni giko kiu gia sewage giothe kuma mutwe wake nginya maguru-ini riu ni ndokaga roka ngathie ngahiuhia ngamuruta nguo iria ngahiuhia mai ngikira ndeto ngamuthambia ndaturaga ndeaga nguo icio tondu ni nguo ciakoragwo na mai maingi muno so ni tugigikara uguo tutimenyaga ni kumwana uyu athiaga tutimenyaga no muoyaga no ni wewe na kuru tondu ni wakioyagwo nawe ni ndoyagwo koguo riu ni ndina idea ni kiundu gikikaga ta kiria giekikaga mbere yakwa hindi yakwa no riu andu aya angi gutire mundu umenyaga kwari undu wari kiriga muno na andu no megukiaria andu magakiaria muno uyu niwe waneanire mwana wake kuri aria meguku understand no kuri aingi matira understand ni undu icio ni undu itamenyekaga uria ihana haya kule Facebook live ni uko giturumbire na njira njega ici ni Ndaingiririe ndeke 10 mujite ubarothi wa thayo na ni njokereirie ndimira ha cia ndathaitha twina Madam Agnes na kuroheana rugano rwake uria ambirie kumirirwo ni andu utuku etoro no ni cokiria gayana na ithuĩ kiroto kiria kiambire guka mwana gicoka kiambiririe kuriraga nginya ciakinya thaa 9 cia utuku agakira ukoimira andu atatu magoka makamuoya wega makamutwara riara-ini macoka makinya kundu kwina marigu makamwikira ithanduku makana ta marenda kumuthika aurutha macio aikohino ni ufurutite hanini twacoka twathie uguo moka gwatuika he mutumia oka kumahoera mari atatu atumia atatu aburoti ugithie kuri Facebook ni ukota kurumirira kahora na riu twacoka twaingirio handu haria ningi gwatuika mwana wake nake ni ambiririe gukuo tutiramenya ni kugukwarorio no ni gwatuika gwi githaa kirakinya akoneka okite egucoka gwikura haha atia mwana ni arataukwo ni kigiki kirathie na mbere maya mothe magikika ri muthurie ku Agnes yes tutaririe riu mwana acokaga goka we ni mwene niwe werehaga na tugikara uguo twi nduma-ini ihinda inene muno tutiramenya niki tha icio menye mwana ndaramenya kwaria wega ndagota gukwira uria guthira na mbere no ni akoragwo makite muno na agakora munogu muno no tutiamenyaga niki kiri yakingi tondu na gutiumire kugite na mundu no mwe aria twahoyaga na ungianjirire kiria giathia na mbere na mwana wakwa na ni ndiumire menyete no ni twathire uguo nginya gikinya handu ni gakinya miaka 2 nikambia riu kwaria ni uraerewa uria karauga na rira kahotire kwaria ri muthenya umwe ni gokire riu o to uria gegukioetwo na gacoka na rira gokire ri ni ndagetire ngiga after akinya ndoka ndamuthambia ri akoro hatari irio ci tayari hau ndimuhe ihenya egukoma atarite tondu ni akoragwo anogete muno tondu ambaga gukoma agakoma riu hindi yoka anogete muno ndamuthambia na muheirio agikoma okira ri ndamuriria mwikaririe thegi muria niku no uyu ukuoyaga niku gukuthiaga akinjira mama acha nikwambie gukaga mundu akanjita tuikarite tugeririra ni magithaka akanjita uguo akanjira njuke ngathie akoya akanjigirira tugagora gukua ciana bibi ndege akanjigirira haha bibi ndege tugathie nake twathie nake ri agathiaga kahingura ariu ni tutwarire handu kirima kinyamu septic kingi kiari hakuye na haitu giaikurukagia mai mathia kundu kwari gaslam kange naku no ni kihiga gia sewage ura kihinguragwo uguo riu akanjira ahinguraga kinyamu ta kiu akamuigira handu hari na tumahiga hari athi agacoka agakunika kihiga koguo riu giko giothe giakiorwo andu mafuraci ciorori kana giko giothe gioka na mitaro ya mairi gioka akimuitikiire akanjira riu ni ariraga muno akinjitaga na guti mundu roka kumuteithia no ni gwacoka guoka mundu akahingura kirima kiria
riu akanjira riria anoga aikarathi uguo riu eterera uria kurithie ri niho ka mundu akagucia kihiga kiria akahingura akamwita amuoyaga we ningi akamuigirira obibi ndege akamurehe akanjira nona twakinya hari uguo rugongo andigagira hau akanjira githi ndona aria ni mamu wanyu ikuruka mamu wanyu we haria agakimwatch riria atigirira ni akuhiriria handu turamuona ri mundu ucio agathie uguo niguo mwana anjirire oirwo kuhinda rigana atia ni njuge ni oirwo gwa kahinda ka mwaka na kindu uguo tondu nginya ona ri kindu miaka 3 uguo no kiundu kiu no giathiaga na mbere ikuma gwake ni ekuma guku riu ri kiundu giki ni giguthira tondu uria ndekaga ndahoya muno na thutha wa guthaitha Ngai muno ndahoya Ngai muno ri kiundu kiu ni giguka githire riu giki gutire kundu ndathire kana ki ni through prayers and fasting tondu ndakinyira handu nginoga ngiona gutire mundu urandeithia gutire mundu uranjigua na muno riu aria ndahitia nda disclose to maundu tutu nao ri nio marahuthika kunjambia so ngikira na ngiambia kuhiga ona mwana orangaga kuga tukamenyaga nie na kairitu gaka gakwa ngehingira nyumba tu ngahoya Ngai ngathaitha Ngai muno no ni gwakinyira andu atumia akuguo broti neighbors makimenya tutiamenyithagia baba wao tondu baba wao angihitia amenye riu irikorwo i bara kuri ni na riu marekika baba wao ni gukorwo akoragwo atie busy muno baba wao riu akoragwo wira nona riu ringi ni muthenya wira no ni gwakinyira handu na utoria ngukwirite hau mbere ri hindira yothe baba wao within gutindo muri ungikika na mwana ucio ndangiura riu muthenya ndangiura no riria atari kuo niguo mwana uyu uraga adisapiaga na guo ucio ndwari undu wa o muthenya ni gwatikaga tingi time ta wiki uguo thiko cigana ona uguo ti undu wekikaga o muthenya ta uria andirekiri uria wakwa na riu thayu wonekanaga ri baba ri tutue ni rainuka mwana ni athire acoka na we wi muci ucio ni urona bica oteragiri kuhurika ati riu muri othe methaini no ni uramenya mwana ni eguthiete na ndwira baba wao ndingimwira tondu hindi baba wakoragwo so violent na ni ari bara muno koguo na angiguire kaundu kanini uguo in fact mwana tondu ni akoragwo na tumitino tuingi muno ringi ni umire nja athia guthwoka kiuraga thakame magithaka ringi atihururukio mwana angiathire ona guthwoka na atihio handu uguo iyo ni bara kuri ni tondu ndero nini itoe kurera mwana nini ndiu kurera ciana wega riu ona riu ni arenda riu ona riria within ni ndaturaga numanagira na mwana nja maita maingi ngukorwo ndi nja ngimonita mwana ndagathione uru tondu ona uru hau ari korwo ni bara kuri ni tondu ni itoe kurera mwana so we decided gukira tutikamwirage uria kurathi na mbere no ni gwathire gukigia andu mekumwira kamwira mwana waku ni oraga ki na ugakinya hindi gutiari mobile phones no gwakinya hindi riu ora ri ukona kuri andu mathie he andu twahuthagira thimu ici ciari cia Telcom ni buthi ti buthi mundu akaiga handu simu ya jamii ati simu ya jamii okay ona ndio simu ya jamii gutiari ici tiahuthagirwo office twacita cia kiongo ya ugathie riu ukariha kathi wakinya kwa andu mamuhurira thimu akerwo and na gutia koraga gwikwega muno tondu no ari ukarue na ki ni ndekereirie ciana ndikurera ciana uguo na kiundu kiu nakio giki ni tocha muno gigikorwo kiundu kiari kiritu muno na ndiramenya niki mystery ndiramenya niki undu gia na kugithia na mbere ndiramenya niki ni uyoyaga mwana wakwa no ni giagithirio uguo nakio gigithira giathira ri ndio mwana riu ririkana mwana no arathia kenene ha wetikie ati ni giathira tondu maundu mau ni matiga kuoneka mwana ni atiga kugirwo mwana ni atiga yani ikiundu kiu gia kuoyagwo ni giathira na giathira ndaroyo hindi ingi ya no wenda kumenya gitumi gia kugirwo gwake riu ri I am in the darkness tonona riu tukoragwo twitikitie atiriri ringi tukiuge mundu ta munabii ringi no ngikuhe mystery no gikwire what goes on na tondu ni ta mwitikia riu ri no thire ri kwendungata ya Ngai na gutire mundu urahota kunjira na no igwe ni ndakinya handu ndaigwa ni ndanoga riu ndiguthie ringi reke tu njitikie Ngai no undu mwingi enda ku mention muthikiriria wa Kigosho FM Ngai ni akuiguaga o uri uri ndukaneire na ndukanemene ihoya riu uhoyaga ona we uiguaga ati ndui kuhoya kana we uiguaga ati ona ngiro ni andu tongorie mahoya ndungihota kuhoya tondu ndui kuhoya we witikitie uguo ihoya riu uhoyaga Ngai ni ari iguaga ni ngukwira na undu uyu tondu
rĩrĩa ndakinyira handu ngiuga rĩu nĩ nda give up ndigũthiĩ kũndũ kũngĩ ndigũsiki mũndũ ũngĩ wa mahoya hoere rĩrĩa ndacokire nyũmba na ngĩra Ngai rĩu nĩ niĩ nawe we nĩwe waheire mwana ũyũ mwathani na we nowe ũkũmũhonokia kũndũ-inĩ ũyũ hau noho Ngai okire akĩigua ihoya rĩakwa na kĩũndũ kĩu gĩgĩkinya mũthia so ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria atĩ Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩaku ũrĩa wothe ũmũhoyaga nĩ aiguaga no he hĩndĩ Ngai ũiguaga ta Ngai akirĩte lakini ti gũkira no arenda gũgũthondekera testimony nĩgetha rũciũ rwaku ũkanĩra andũ ũrĩa Ngai ekaga so ngĩathire kĩũndũ kĩu nakĩo gĩgĩthira gĩathira rĩu nĩ twathama harĩa tũikaraga na twathiĩ handũ hangĩ twathiĩ nyũmba ĩngĩ nene nĩ mathaa maitũ nĩ gũtiga marathira ndeka nini mũno ũcio tikuhutia pati ĩrĩa ĩngĩ ya ndwari na kĩ ya kũheo mwana but maybe no mĩgerere igũrũ na ihenya okay tũkĩrekereria hau ha mwana okay rĩu nyambe ndigane neno rekereria hau ha mwana okay muthikĩrĩria wakwa nĩ ndacokire ngĩgera maũndũ maingĩ mũno na nĩ twakiuma kũu twathiĩ kũndũ kũngĩ na gwakinya mwana rĩu no araneneha nĩ gwakinya handũ nginya rĩu nĩ atuĩka kĩhe rĩu ũrĩa ihe ithakaga na mwana ũcio angĩaumire nja gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ atangĩoya rĩngĩ kĩndũ ta higa gũthe mwana ũngĩ amũtihiũre thakame mũno we mwene nĩ wokũgũthwo kĩatemetwo handũ mũno rĩngĩ nĩ arĩthiaga handũ rĩngĩ magĩthaka na ihĩ magĩakia mĩakia magacinana na plastics agoka na kĩronda kĩnene mũno ũguo kana akagũtha mũndũ akamũtinda atũraga haragwo yani gũkĩgĩa tarĩ spirit ya bloodshed agagũkũgũtha mwana we nĩ ite thakame we nĩwe ta rĩngĩ nĩ ndareheirwo we magĩthaka handũ gĩkari-inĩ kĩarĩ gĩkũrũ ngari ciakorwo na gĩtĩ akona spring makĩrũga ũguo rĩ kumbe haha igũrũ harĩ na kĩbati gĩakĩte atĩ gĩkĩsharp gĩkĩmũtheca haha mũno na nĩ ndareheirwo akiuraga thakame mũno ciana yani ndaiguaga ciana ciugĩrĩirie rĩu ndaigua ciana ciugĩrĩirie ngateng'era nja tondũ ndamenya mwai wakwa kũrĩ ũndũ either akorwo nĩ mũndũ wagũtha kana nĩwe wagũthwo nĩndĩronio okĩte anyitanĩirwo thakame igũrĩte kila mahali ndaramenyeka nĩ watemetwo nĩ rĩu ndeciragia nĩ ngari ya mũgũtha rĩu nĩguo ciana cianjĩrire nĩ gũthecwo makĩrũga ngĩkĩmũhura ngĩcoka ngĩmũoya ngĩmũtwara thibitarĩ as if that was not enough kĩũndũ kĩu nakĩo gĩoka gĩathira rĩ mwana wakwa ambĩrĩirie kũhambaga rũthingo na moko rũthingo na ngoroba kũu tũikaraga tondũ yarĩ nyũmba ya ngoroba ithatũ ahambaga rũthingo ta nyau akahambaga kinya kũrĩa igũrũ na ndekũgera stairs kana cuma-inĩ ahambaga rũthingo kahambaga kinya kũrĩa igũrũ kinya kũrĩa igũrũ rĩ akera arĩa meho niruke wona mamwĩra makamũthaitha ndakarũge within no time akarũga na ndareunĩka arũgaga nona kanyaura karũgaga akĩnyitĩrĩra ũguo nĩguo arũgaga akĩnyitĩrĩra no before ambĩrĩirie rĩu gwĩka maũndũ mau ma gũtamba rũthingo rĩ ambĩrĩirie twĩ nyũmba mũikarĩte ũguo kona maitho make nĩ magarũrũka kaũndũ ũguo aramũrora na kaũndũ ta nyau arabu maitho make makĩhana something brownish kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida arabu akorwo na wamũrata rĩu niĩ ndĩramenyerete ndamũhũraga mũno tondũ naga nĩ vituko cia ihĩ ũguo ndamũrora ũguo akanjĩra we pusi wacha kuniangalia ithuothe rĩu onaga twĩ nyau atwĩtaga pusi wewe pusi wacha kuniangalia gĩkinya handũ nake baba wa gĩkinya kĩũndũ akĩambĩrĩria kuga andũ othe metagwo tawe makorwo mahana kĩũguo baba wa kĩhana rĩu nĩambia ningĩ kũmũhana tawara mũ reject na gĩkinya handũ ngĩonania mwana wona baba wa mũhũre na niĩ ndĩmũhũre ũyũ mwana nĩ kũra ngĩra Ngai he thayũ nyambie kũmũhoera rĩu ngĩambĩrĩria kũmũhoyagĩra tondũ ndarealizire ti maũndũ ma kawaida kũringana na karũgano gake harĩa kaumĩte so kĩũndũ-inĩ kĩu rĩu atanambĩrĩirie kwahaicaga rũthingo ambĩrĩirie ũguo na nĩ akinyire handũ agĩtani rũrĩmĩ rwake rũgĩtani rũthiomi agĩtiga kwaragia gĩthweri agatwaragĩria rũthiomi tũtara understand na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kwaria rũthiomi rũu tũtara understand rĩ mũiguaga tarĩ mũndũ ara converse nake yani tarĩ mũndũ mena conversation nake no mũtirona ũcio mararia nake na mararia na rũthiomi rũtaraereweka haya agacoka agakinya handũ magatiga kwaria rũthiomi rũu rũtaraereweka akambia kwaria gĩthweri no aragia gĩthweri gĩa kũrĩa coast thĩinĩ mũno kana ta kĩrĩa kĩaragio nĩ Tanzania rĩu na mbere ya ambĩrĩirie rĩu kwaria rĩ kĩũndũ kĩu rĩ onaga waiguaga uga karibu mama Kachi
amwitaga mutumia ucio maragia nake amwitaga mama kachi na niguo acokire kunjira rita mutumia uyu ayetaga mama kachi uyu wokaga makambiriria kwaria no kamwana ucio gatuika violent muno such that ona mugikona ni cai mukunyuaga mwigiririe kombe metha-ini na thamos atururaga metha iria akoraga indo iria ciothe na niguo riu ucoka umenja ambiriria guthii gutamba ruthingo-ini finally mwana wa muteithirie atia mwana ndingiuga ati kwi kundu ndamutwarire kana ki niho ndiraruta mundu uhoro wa trust in yourself na witikio na Ngai waku tondu Ngai ni okaga na agateithia mundu. Uguo ni cokire gucoka nomo. Ni acokire agicoka nomo thaa ici ni mundu mugima ni mundu mwega na ni mundu wirutagira maundu make. Muthingi wake ki Ngai hari undu wekire kumutwara kanitha-ini kumurera nyumba-ini ya Ngai ni ki wacokire gwikarita hi gutigirira mwana uyu ndigukorwo ari njamu na Ngai. Ndimarereire kanitha-ini hindi o onoraigwe ndiragerera maundu maya. I was a frequent church goa ndathia kanitha ndakinyita handu nginya tukahitanagia na muthuri wakwa ni guthii kanitha tondu especially ndagega third morning ndamakuaga mari tondu ruga kange ni gathire cukuru mari gathie ndathia kanitha morning glory gathie lunch hour na evening service gituka nginya ndatuika addicted na kanitha tondu ndari muthii wa kanitha muno no nigetha mwana uyu oke gwika atiri gutuika delivered ni through prayers and fasting na ni ndarugamagia kigogo yani an altar gathondeka altar mbere ya Ngai ngera Ngai I dedicate these kids unconditionally to your kingdom. Gwisi tugukinyiria kana tugukinya hau Agnes na ngwihoka ni ukiri na sessions cia gutigirira na waruta andu maundu mao no horo nginya murerere wa ciana na ni ngiona ciana iria cia muonaga agikura na murigo munene wa gutigirira ciana icio ni ciahota gutaukwo ni kigethiaga na mbere nigetha muno makiria mamenye Ngai ti kumenya muno kiregethia na mbere ta kumenya Ngai mwana ucio we mwenyewe ni guo gukura he Ngai muno akorwe oi maundu uri angihota kwinyitithania na Ngai na ndugu yao kurumona makiria tondu aikoro maundu macio mothe ni macokire kwehera no ndurona any behavioral change kuma hindio riu kuma hindio maundu mau mothe mamweherera ri to njuge Ngai marigo maugaga ati aria kure ni Jesu makuragwo na magakurwo kuna Ngai amukura mukurire nake mukura biu koguo maundu mau matire mahota gwicokera hindi ingi onawe onani very good kigo kia mwisho giwa kigo kiringira muthikiriria ni gukwira ati wihoke Ngai na we uragerera maundu-ini ta maya ndageragira ni na mena ruo uguo umenya ni kuri Ngai uhotaga maundu mothe na ni kuri mundu Ngai ucenjagia maundu na umenya maundu mau Ngai ndigukurekereiria ingi mundu ni igua ni oro ni hinya wakinya kwiyuraga kona ta Ngai akumenete na especially ndi uragerera maruo-ini mau mothe uririkane ni kuri spirit ya rejection koragwo imite mundu thutha ukoragwo ukirejectwo ni andu othe to guti mundu uraku understand arata matira ku understand andu anyu nginya ona aria mwina wakwi ona muthuri waku ona nginya aria mwitainwo nao muciarainwo nao guti mundu ku understand no ukoragwo ukimenya ati Ngai ukumenete ni Ngai ukoragwo agikureka ugerere maundu-ini mau na ndangireka undu ucio kunine arekaga ugerere maundu-ini mau nigetha guthondekere wira ni tondu mundu ria wothe ukoragwo akigerera ruo-ini ta ru ageragira tondu Ngai ena uhoti thiini wake wa guteithia andu aria marahota gwika atia koguo undu ringiuga barothi tanarikia ni ati ngukwirite ndi muini no unyone YouTube njitaga Angelic na no heane namba yakwa nigetha mundu uria ungienda ni thia makanitha-ini kwariria andu na ungijita wina terigita hindi ya youth kana kana mwina kiungano ni thia kwariria andu kuringana na experience iria Ngai ahete namba yakwa ni 0722 695 204 0722 695 204 ungienda kwaraniria nani ni kwaraniria nani. All right, thank you so much muno makiria thank you muno nawe muthikiria wa tuthikiria silent